רק השורה הראשונה. Atongoria mekinyirie mũciĩ wa Jerusalemu ũmwe kwa ũmwe magĩcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe president na prime minister wa Israel mũtigairĩ Shimon Peres. Akuire mũthenya wa ĩtatũ kumana na stroke arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 93. Nĩ aheirwo ngerenwa ya Nobel mwaka wa 1994 kumana na kĩyo gĩa kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri ma Israel na Palestine. He was a great man of Israel. He was a great man of the world. But he understood from hard earned experience that true security comes through making peace with your neighbors. Ona thengia ya mbara ya rũmena ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mabũrũri ma Israel na Palestine, President wa Palestine Mahmoud Abbas nĩ oima mathiko-inĩ macio. Mũtigairĩ Peres arakoretwo iturwa-inĩ ngũrani thirikari-inĩ ya Israel kwa makĩria ma mĩaka 60. Nakuo South Sudan kwaya gũtumũka mbara thutha wa Riek Machar ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe mũnini wa president wa Salva Kiir kuga nĩ ekũhũrana na thirikari. Atongoria aya nĩ magĩire na ngirimiti ya thayũ mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku no ndĩagacĩrithirie thayũ. Machar nĩ orĩire bũrũri wa Congo thutha wa President Salva Kiir gũcagũra Taban Deng ta mũnini wa president mwerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.